Nĩ wega mũno mũndũ ũgwĩtwo HM, asante sana mũndũ ũgwĩtwo HM, rwĩmbo mũndũ ũgwĩtwo Wacira wa Karangatha rwĩmbo rwĩtagwo HM witũ, na nĩ ngatho mũno ndiendaga tũigue rwĩmbo mũno, nyendaga tũkorwo tũkĩaria na tũgagĩcira maũndũ matiganĩte marĩa mena bata thĩiniĩ wa mũtũrĩre witũ kwa mahinda-inĩ maya. Na tondũ mũndũ mũgo wa itũra ndagaga. Mũndũ mũgo wa itũra, gĩkũyũ-inĩ tene tene gwĩ thimo yugaga mũndũ mũgo wa itũra ndagaga. Na tũgacoka gũkerwo atĩ mwĩkuithia arĩ itigi gũkĩra mũthati. Mwĩkuithia arĩ itigi gũkĩra mũthati. Na no kwĩragwo mũthũri mũndũ amwĩtaga kĩongo kĩa njaũ, kana mũthũri mũndũ amũrutaga mbakĩ ĩ iniũrũ. Ndĩroiga ũguo nĩkĩ? Ndĩroiga ũguo tondũ mũndũ mũka ndoragagwo na mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere ya ũhoro. Nĩkĩo kĩratũma njuge ũguo. No tondũ kwerirwo gĩkũyũ-inĩ tene atĩ mũndũ mũka na igũrũ itimenyagĩrwo rĩ, nĩ njĩrĩgĩte gũka gĩikaro-inĩ gĩkĩ na ngĩtana kĩrĩro gĩa Kiambu, ngĩũria Kiambu, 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 ngĩanĩrĩra mũndũ ngĩririkana rĩrĩa Mũgumu anga waheire kũna gũkũ Kandara, ngĩmwĩra etererai wa Kiambu, korwo no mũririkane ngĩheana ũrathi ũcio. Rĩu inyuĩ mũrathiĩ kwĩrorera mũgumo ũrahĩa na niĩ ndawonete kahinda ge thutha kanene. Na ngĩanĩrĩra andũ magĩthondeka ndiramenya ũrĩa ndĩroiga. Ndĩra post mbica hau hĩndĩ ĩngĩ ndĩratũmĩirwo nĩ mũndũ, andũ maranuma ndĩramĩruta. O ngĩanagĩrĩra gũtirĩ ũndũ itoigĩte. Na no ngwĩtana rĩngĩ, Kiambu, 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 nĩ mwaigua? Mount Kenya region, ndinamuorota. Niĩ ndinamuorota niĩ. Korwo no muone kĩrĩa nyonete, korwo no mũigue kĩrĩa njiguĩte, korwo no mũguũrĩrio kĩrĩa nguũrĩirio, no mũmenye ũrĩa ndĩroiga. Mũgumo wa Kiambu ũrathi nĩ wahinga. Nĩnyonire wanyua wakwa ũgwĩtwo Ngarau wa Njonjo mũgacikũ witũ athiĩte nginya ho na akoya video. Na kĩrĩa ndonete nokĩo nyonire video-inĩ. Ndaria ũhoro wa mũgumo wa Kiambu. Ta nĩ twarie cia mũgumo ũyũ ũragwa Mũrang'a. Kana tũtigane nacio, ititũkoniĩ icio. Tũtigane nacio. Cititũkoniĩ. Me there is something I don't do. Kwĩ maũndũ merĩ itekaga mũtũrĩre-inĩ wakwa wothe. Either ndĩ kĩrĩra-inĩ kana rĩrĩa ndarĩ kanitha kana ndĩ kũ kana ndĩ kũ. There is two things I don't do. Kwĩ maũndũ merĩ itekaga. I don't guess and I don't gamble with my God. Maũndũ macio merĩ ndirĩ ndeka. Niĩ ndiĩciragĩria ũndũ na ndithakaga na Ngai wakwa. I know the kind of God that I serve. No njigue geka hatarĩ ũndũ ndĩroiga, no nyoneke ka ndĩ mũhũgũi, no nyoneke kaĩ gathukia tombo gathũkire, no nyoneke ka itaramenya ũrĩa ndĩroiga, no niĩ nĩ njũĩ ũrĩa ndĩroiga. Ndamwĩra Kiambu inyuĩ, Kiambu. Kiambu yambĩtie kũ? Rari constituency. Ĩkarĩkĩra kũ? Thika constituency. Mwena ũrĩa ĩkarĩkĩra Gatũndũ North, mwena ũyũ ngwĩciria ĩrĩkagĩra Ruiru constituency okorwo ndirahĩtia. Nĩ Ruiru kana nĩ Juja this side. Kiambu, Kiambu county. Mũgumo ũrĩa ndoigĩte nĩ ũkũhĩa, na ndoigire kahinda kanene mũno rĩrĩa mũgumo wa Gatanga wahĩire, wa Kandara wahĩire. Ngĩũka ngĩanĩrĩra ngĩmwĩra Kiambu mwĩmenyerere. Ndatinda ngĩanĩrĩra gũkũ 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 andũ magĩthondeka nĩ kũgũrũka ndĩ mũgũrũki ndiramenya ũrĩa ndĩroiga, nĩ wakĩhĩa. Na ndamũririe gĩthũngũri kĩa Wairera ti gĩa gathũngũri kamwe. Gĩthũngũri ti gwa gathũngũri kamwe. Na bado bado etererai Mũrang'a. Ona Nyĩrĩ kwĩna kamũhwa, Nyeri kwĩna kamũhwa. Mũtikanoige ndiamwĩrire andũ a Mount Kenya, andũ arĩa maragia rũthiomi rũrũ tũraria, mũtikanoige ndioigire. Ndĩramwĩrire mũthenya ũngĩ haha nĩndĩraigua kĩrĩro gĩa thakame ĩitĩkĩte tĩri-inĩ. Ndĩramwĩrire haha nĩndĩraigua kĩrĩro gĩa thakame ĩitĩkĩte tĩri-inĩ. Na ngĩmwĩra kwĩna mũcayo ũhana mũito. Andũ magĩciria nĩ kũgũrũka ngũrũkĩte kana ndiramenya ũrĩa ndĩroiga. Nĩmũraigua maũndũ marĩa mekĩkĩte Lamu, nĩmũraigua maũndũ marĩa mbathi ĩrĩa yagũire na gũkũ Ikamba, nĩmũraigua ciana iria ciakuire hĩndĩ ya thukuru, cikiuma thukuru na gũkũ, nĩmũraiguire mũmomokero wamomokire na gũkũ ndĩreciria nĩ mwena wa Western kũndũ kwenjagwo gold, no nĩndanĩrĩire haha atĩ kwĩna mũito wa thakame, na kwĩna mũcayo ndĩraigua, kwĩna mĩoyo ndĩraigua ĩgĩcaya. Na ngĩũka na ngĩanĩrĩra haha, korwo no mũririkane wega nĩ ndanĩrĩire. No tondũ niĩ ndingĩiguo tondũ ndirĩ gĩtĩ thirikari-inĩ rĩ, na ndingĩiguo tondũ ndirĩ gĩtĩ nginya rũrĩrĩ-inĩ rĩ, nĩkĩo gĩatũmire njage gũ take wo serious. No nĩ ndamũthaitha, athaithani na ahoi mũhoe. Andũ aitũ. Reke rĩrĩa gwĩ thayũ tugage gwĩ thayũ, na rĩrĩa gũtarĩ thayũ tugage gũtirĩ. Niĩ ndiniuga gũtirĩ thayũ. No ndamũria ũngĩkorwo ũtahonetie spiritual realm yaku, thĩ ĩyo yaku ya kĩroho, thĩ ĩyo twĩtaga ya ngomi, ũngĩkorwo ũtamĩhirĩte, if you don't heal your spiritual realm, even in physical realm, no ũrĩcaya na no ũrĩrĩra. Na arĩa othe ndanatungatĩra hakuhĩ one on one nĩ moĩ niĩ ndiĩyugithagia. I don't guess and I don't gamble with my God. Ndithakaga na Ngai wakwa na niĩ ndingecaga, ndiĩciragĩria. Ũngĩigua ngĩkwĩra ũndũ, onokorwo ũndũ ũcio ti mũkinyu wĩ njĩra. Tondũ niĩ ngwĩraga maũndũ matatũ, either ũndũ warĩ kuo, wĩ kuo kana ũgũka. Andũ arĩa othe ndungatagĩra haha mĩtambo-inĩ haha haha, ta rĩu Mary Size ndiũĩ ĩrethũa nĩkĩ, mwĩthũa ũcio ndiũĩ kũrĩa umĩte, na ndigũkĩria hau, icio nĩ cia keheri. Ta thikĩrĩria ngwĩre, andũ arĩa othe ndungatĩte haha, thomaga rĩtwa tu ngahe mũndũ ũhoro wake na ndimuonete. Tondũ ti niĩ ndĩraria, nĩ Ngai ũraria thĩinĩ wakwa. Niĩ no menye maũndũ maku niĩ na ũmũndũ wakwa. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, niĩ njĩtagwo Ngetĩka Mũthamaki, Togno Togno kana TT, mũcera wa mbarĩ ya Mwenda na marika merĩ ma ũkũri wa thĩ, niĩ ndĩ iregi kana ndĩ maina makũrũ marĩa marĩ ngotho mbere ya ituĩka na ndĩ gĩthũmba na ndĩ mwana wa itiema. Na gĩkũyũ-inĩ tene tene, ithũmba itiarĩ mũrimũ wa ngoro, ithũmba ciarĩ itonga, mĩtang'ing'a, itang'a, iting'ũ, mĩthendũ ĩna kana mĩthende ya itũra gĩtũmi no athendũke kĩndũ na mũthĩni ateithĩke. Nyonete mbũthũ ngona njegere o hamwe na rũkũre, na ndĩ mũihwa na mbũi ya mbarĩ ya gĩcerũ na o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Ndĩ mũndũ mũgo mũkunũre na mũndũ mũgo tiwe mũrogi, mũndũ mũgo nĩ kĩoni wa rũrĩrĩ, nĩ mũiti wa mbũgũ, nĩ mũragũri na nĩ connector, wa gũgũ connect we na maũndũ marĩa ũrenda gũkinyĩra, either marĩa marĩ kuo, marĩa mekuo kana marĩa marĩũka. Na ndagĩka icio ndaingĩra mĩtambo-inĩ, he mũndũ waingĩra na ruo rwa guoko gũkũ haha kũgathĩkanĩirio, na nĩ tũkwaria ndeto icio. Ngũkĩte gũcokia ciũria cia mũthenya wa ira, niĩ ndĩ mũthetheri wa therenjo, ndingĩĩta mũtonyi tondũ kĩrĩra gĩtirĩ mwarimũ, no nĩ ngoretwo ngĩenjera kĩrĩra mũno na kũharũrũkĩrio ũgĩ nĩ Ngai, tondũ kĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩgũthomithia, nĩ ũharũrũkĩrio ũgĩ, wamenya mbũgũ njerũ ũgoka ũkera andũ, na kũharũrũkĩrio ũgĩ nĩgetha ndeithie rũrĩrĩ rwitũ. Niĩ bata wakwa nĩ rũrĩrĩ rũteithĩke, rũrĩrĩ rũtige kũhĩngĩcwo, rũrĩrĩ rũtige kũra, na ũikare ũrĩa Ngai endaga rĩrĩa akũrehire thĩ ĩno. Ũgĩtungwo na ũkĩrehwo gũkũ, Mwene Nyaga nĩoĩ mũtũrĩre ũrĩa ũgaikara. Ũguo niĩ kĩrĩa ngoragwo na bata nakĩo mũno, ti ngwĩkĩre magongona tondũ magongona nĩ ndĩgĩkaga, ti ngwĩkĩre magongona mũno, ta nguonie wendi wa Ngai mũtũrĩre-inĩ waku. Ũikare ta kwenda kwa Ngai, nĩgetha irathimo cigũkinyĩre, nĩgetha wĩtũrĩre ũtarĩ na njaĩ, na ng'ũki, na ndirũ, ciĩgau, na ciĩgirarĩ, na ndehe na njeme, itigagũtange na itigakũnine. Nĩndĩendete kuonia andũ ũrĩa mwaka ũrũgagwo ũkĩ disconnect aga kana ũgĩtuithanagia na maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũkĩhĩtũkĩra na ndũkwenda moke rĩngĩ mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩndĩrakoretwo ndonia andũ, nĩndĩrendaga kuonia andũ gũkĩrema. Na tondũ niĩ ndirĩ hitho, ona no ngwĩre ũrĩa gwathire nĩgetha kũreme, no reke tũtigane na icio. Kwĩna ciũria ndĩrorĩtio mũthenya wa ira, na ndĩrorĩtie andũ, nĩcio ngwendaga kwaria, no ndagerera ha mũgumo hanini, ndacoka ndaingĩra mbunge ya Senate, na ndaingĩra mbunge ya Kenya. Ndaingĩra National Assembly, na ndaingĩra Senate. Nĩndagirio kuga ũrĩa ngwendaga kuga, tũtigane na ndeto icio. Reke twarie iria ciatũrehe gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Na ũmũthĩ message nĩ nyingĩ mũno ndiũĩ kana nĩngũhota gũcihetũkĩra, ndingĩhota. Na andũ aingĩ nĩmakoretwo makĩnegena atĩ nĩndĩrathoma message nyingĩ mũno. No mũndũ akĩgwetwo nĩ aiguaga wega. Na rĩrĩa nguoya rĩtwa rĩaku ngarĩgweta, ndĩkĩrĩ mũthamaki wa rũrĩrĩ, na niĩ ti niĩ ndĩthurĩte, na njamba ti gũciarwo ĩciaragwo, njamba nĩ gũtuo ĩtuagwo. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũnduĩte njamba, nĩ inyuĩ mũtũmĩte hane ũguo hanĩte, nĩgetha ndaikũrũkĩria ũhoro ngamũhe. Na ũndũ ũrĩa ngwendaga kuga nĩ atĩ, ũndũ ũrĩa ngwendaga kuga nĩ atĩ, njamba ti gũciarwo ĩciaragwo, njamba nĩ gũtuo ĩtuagwo njamba, na njamba nĩ ithaga rĩa rika. Njamba nĩ ithaga rĩa rika, na njamba ĩmwe ndĩhingagĩrĩria iriũko. Ndũmĩrĩri icio nĩ nyingĩ mũno ndingĩhota gũcithoma, rĩu ngũthoma kuma he Esther Muyan, Nisodan, Thuoka Rĩmĩire, gũcoka na kĩanda. Njeri wa Mwere nĩndakena nĩ gũkuona mwĩna Getnat wa Mbũmũ Njirũ Mbarĩ wa Karũgia. Tũtikwamba gũthoma ndũmĩrĩri ici tondũ nĩ nyingĩ na nĩngwenda itananoga. Mũrang'a twĩ thayũ TT. Ngũnjiri Ngũnjiri, ririkanai Mũrang'a mũno. Ririkanai Mũrang'a tondũ kwĩna igũtha rĩa Mwene Nyaga. Ndikwenda kwaria ũhoro wa mũndũ wathire Mũrang'a kũigĩrĩrwo thũmbĩ na rĩu nĩaunĩkire guoko, na nĩndoigĩte ũhoro ũcio ti mwega. No ndikwenda kũrũa na athuri a kĩama, tondũ ndĩkĩrĩ wa kĩama. Ndikwenda kwaria ũhoro wa kĩama, tondũ nĩ kũrĩ kĩrĩra gĩa gĩthaka, nĩ kũrĩ gĩa thingira, nĩ kũrĩ kĩa mũciĩ, na irĩra ingĩ itiganĩte irĩra nĩ nyingĩ, na ndikwenda kwaria ndeto icio. Ndikwenda kwaria ũhoro wa kĩrĩra gĩa gĩthaka. Ona gũtuĩka ndĩrenda tũgĩe na kĩrĩko na inyuĩ ndĩbanga mũthenya ũmwe thiĩ gĩthaka, ndĩmuonie kana mĩtĩ nĩ yaragia na kana nĩ ĩiguaga. No nyende ndĩmuonia ũrĩa mũtĩ waragĩrio na ũrĩa ũcokagia. Na tũcoke tũkĩmenye mĩtĩ ĩigana ũna, a mũroha, a mũmbũ, a kĩndũ gĩgwĩtwo a mũnderendwa, a mũtarakwa, a mũiri, mũcakaranda, na mĩtĩ ĩyo yothe nĩ tũrĩgĩa na mahinda. Nĩngũthaitha Mwene Nyaga Mũthenya ũmwe ĩtĩkĩre ndirie rigĩ, hinge thingira, tũthiĩ gĩthaka. Nĩndendaga kũmuonia Mombatha, rĩrĩa ndarĩ Mombatha, ũrĩa mũndũ a concentrate aga kana ũ meditate aga, ũ concentrate aga na power yaku. Hau tene andũ nĩmekũririkana ingĩambararirie moko ũũ thitima ciathiaga dim. Rĩu nĩndohĩgire ngĩmenya kũ regulate power yakwa kana energy yakwa, ngĩmenya kũmĩnyihanyihia. No nyende rĩmwe ndĩkuonia ũhoro wa hinya waku, ũrĩa ũngĩ manage hinya waku kana energy yaku. Nguonie yathiĩ thĩ mũndũ aiguaga atĩa, ĩ gatagatĩ mũndũ aiguaga atĩa, na rĩrĩa ĩ igũrũ biũ mũndũ aiguaga atĩa. Rĩu kwĩ andũ maiguaga rĩrĩa mamboeka niĩ ndĩrĩũka kwaria ndeto icio, twambe tũtigane na ndeto icio tondũ ndaingĩra ndeto-inĩ icio nĩ tũkũriganĩrwo na harĩa tũkwaragia. Kĩrĩa ngwendaga kuga nĩ atĩ andũ mamenyerere njũragano thĩiniĩ wa bamĩrĩ. Ngoro yakwa ĩrĩ ona mũcayo, ngoro yakwa ĩna ruo. Kwĩna kĩrĩro kĩingĩ mũno thĩiniĩ wa ngoro yakwa. Nĩ ũndũ wa Mount Kenya region, bũrũri witũ wa Kenya at large, na ũhoro wĩgiĩ East Africa. Cia Amerika ndaigire ngaria January 30th, tũtigĩtie oro hanini. Na January 30 nĩ ngamwĩra bũrũri witũ ũrorete kũ. Ndetĩkĩrio kwaria ndeto icio. Ndetĩkĩrio kwaria ndeto icio nĩ ngaciaria ngwĩre bũrũri witũ werekeire kũ. Hetwo nginya January 30 ngorwo ndaria ũhoro ũcio. No nĩndĩrageria kũrũa na karoho kau ndikarie ũhoro wa ũteti. Niĩ ndiendaga kwaria ũhoro wa ũteti ona hanini. No niĩ nĩ njũĩ bũrũri ũyũ nĩ njũĩ nũ ũgatongoria bũrũri ũyũ haha twerekeire. Na kũndũ kũngĩũka gũkorwo gũtirĩ gĩthurano. Mũgambo ningĩ nĩ wathũka, he mũndũ ũroiga atĩ mũgambo wakwa nĩ wathũka. Mũndũ ũgwĩtwo Mbũgua wa Wanjirũ. No niĩ nĩ njũĩ bũrũri ũyũ. Nĩ njũĩ nũ ũgatongoria bũrũri ũyũ. Haya, tũtigane na ndeto icio cirahanĩka, nĩ mũrĩnjetha. Niĩ nĩ njũĩ ũguo thirikari yahingĩire YouTube yakwa, niĩ nĩ njũĩ nĩ ngethwo rĩmwe. I know that. Nĩ njũĩ nĩ ngatũmanĩrwo mũthenya ũmwe. Njũrio nĩkĩ gĩkĩ wĩraga andũ, nĩkĩ gĩkĩ wonete ũtangĩtwĩra? Ndĩmere mathiĩ makahoe, onao nĩmekuonio, koguo matikanatinda makĩndũmanĩra tondũ niĩ ndikamera. Ndiĩrĩtwo ngamere, njĩrĩtwo ndĩmwĩre inyuĩ, niĩ ndindiraga na acio ma seniors. Nĩũĩ mena itĩ na ũ bossness na karathi keho, niĩ ndingĩhota. Reke niĩ deal na Wanjikũ wa kawaida. Ndaheo ciaku ngakwĩra. Ũkamenya ndũkũgera bara ĩyo, okorwo nĩ thabarĩ ũgũthiaga ũkahũrĩra ũkanjũria mũthamaki thabarĩ yaku ĩhana atĩa? Tũkarora, okorwo nĩ njega ngakwĩra nĩ njega, akorwo ti njega ngakwĩra tigana nayo. Rĩu he mũndũ tuma nake ũmũthĩ. Mũrata wakwa kuma kũrĩa South Africa, nĩ tuma nake gwakwa ũmũthĩ. To mwarĩ wa Mũgo. Na twakĩrangĩra maũndũ maigana ũna. Na ndagĩkena. Joyson niĩ ndirĩ mũrakaru, ndaigire mwaka ũyũ ndirenda kũrakara, mũtikandakarie. Ndirenda kũrakara mwaka ũyũ. Tondũ ndarakara, Karo nĩ kĩnda, Karo Njũgũna, nĩkĩ rĩu? Nĩ maũndũ marĩkũ maya? Eh? Nĩ maũndũ marĩkũ maya rĩu? Hmm? Ũrahũrwo karo na nĩ ũĩ thiri. Nĩ ũĩ thiri karo. Ndiũĩ kĩrĩa kĩratũma wĩtĩkĩre kũhũrwo. Ndiũĩ ũrehũrithia nĩkĩ. Twambe tũtige kũingĩra raini ĩyo ya kũragũra na kwĩra andũ ũhoro. Nĩ weka wega nĩ gũka Mwanĩki wa Mwangi nĩ ndakorwo ndaria maũndũ maingĩ mũno, morathi, na megiĩ mũgumo ũcio wĩ kũrĩa Kiambu, na ndoiga Kiambu kũrĩ ona mbu, na ndoiga kwĩ mũgumo ũragũa Mũrang'a, na ndoiga kwĩna gatu ke Nyĩrĩ, na ndacoka ndoiga kwĩna kĩrĩro kĩa mũito wa ikuũ. Baba tũiguĩre tha, baba kĩgotho ĩtĩkĩra ũtũiguĩre tha, ndũgatũnine, tũtue matigari maku baba. Ngai ndũgetĩkĩre gũtũnina, ndũgetĩkĩre tũthirĩre iriũko rĩmwe baba. Ndagũthaitha Mũrungu mwene tha, wĩtĩkĩre gũtũ, wĩtĩkĩre tu gũtũiga. Andũ nĩ ma share video, nĩgetha wa kũigua aigue, wa gũikara aikare, andũ matikanoige matierirwo. Nĩ sawa? Haya, ngakĩenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ maũndũ, nĩ kũrĩ maũndũ mamwe marĩte andũ na makanina andũ. Na hamwe na mbara iria andũ maragerera mũtũrĩre-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, angĩkorwo kwĩ mbara nditũ ĩritũhĩire andũ, nĩ ũhoro wĩgiĩ ũgũrani, ũhoro wĩgiĩ tĩri, ũhoro wĩgiĩ mĩruru, na ũhoro wĩgiĩ gũthukanĩra thakame. Wona ũrĩa kwĩragwo atĩ anga cousin na cousin anga mageka atĩa? Reke ngwĩre, ũngĩkona cousin yaku agũkuhĩrĩria, atĩ karenda gũkũ hug kana gũgũ kiss kana gwĩka atĩa, ũra na magũrũ, toroka, ũra na ũthiĩ biũ. Tondũ hau mwathukanĩra ĩyo thakame, ĩyo thakame ĩyo, ĩyo mwathukanĩra, nĩ ũkarĩra, nĩ ũkarĩra nĩ niĩ ndakwĩra ũguo. Na nĩ ũgatũrutithia wĩra mũritũ mũno, wa kũgeria gũgũteithũrana na gũgũtigithũrana na thakame ĩyo yanyu. Reke tũtige kwamba kwaria ũhoro ũcio, twambe twarie ũhoro wa ũthoni. Ndĩrorĩtie kĩũria haha ngoria, nĩ wahikia mũtumia, na nĩ mwagĩa kana, na nĩ wathiĩ kwa mũtumia, ona kana hihi ona ndũthiĩte, na mũtumia ũcio hihi nĩ akua kwa mũtino. Kana hihi nĩ a kidnap wo kana rĩngĩ aimagara na mwa lose touch. Gwakorwo gũtirĩ na, ndũrĩ na attachment nake, tondũ ndũĩ kũrĩa arĩ. Thutha wa gũikaranga nĩ wahikia mũtumia ũngĩ, na wahikia mũtumia ũyũ ũngĩ, nĩ ũrenda kũmũracĩria. Ũrĩa wa mbere tuge kwa mũhiano nĩ akuĩte kana nĩ akomete koguo nĩ ngomi. E ika nĩ ngomi, ciĩ nyingĩ nĩ ngoma. Rũracio ũngĩambĩrĩria kũ? Nĩ gũkũria kĩũria na ngũcokerie. Nĩgetha ũkagũranĩra mũtumia ũyũ wa, nĩgetha ũkagũranĩra mwana ũyũ wa mũtumia wa mbere. No nginya ũgũre nyina ũrĩkie. Akorwo ti ũguo mũgĩthiĩ mũthĩnjanwo. Wona ona mũndũ ũrĩa wahikĩte na agaikara kĩhiko-inĩ, na aikara kĩhiko-inĩ gũgatuĩka atĩ rĩu tondũ e thĩiniĩ wa kĩhiko na nĩ maikarĩte wega, Magacoka magatigana na ũthoni warĩ mwambe, na hihi nĩ mwatwarĩte mwatĩ na harika na moriorĩri, nĩ kwathiĩte mwanjo, nĩ mwatirũrĩtie rigĩ, nĩ wambĩtie kunĩrwo mĩtĩ, hihi nĩ watwarĩte cia mĩrongo, nĩ watwarĩte indo cia mũgambo cia mũthuri na cia mũtumia, na cia agendi a ithe, indo iria ciothe cikĩrutagwo, mũcoke mũhĩtanie na mũtumia mũtigane. Ũhiki ũngĩ ndũrĩ supposed gũtwara ona kĩ kwa ũyũ wa kerĩ. Ũthoni ũrĩa wĩ harĩa kĩambĩro, ũrĩa wĩ harĩa kĩambĩrĩria ũtambĩte kũmenyekana kana wĩho nĩ ũratũra kana andũ mathĩnjane, andũ matahĩkanie kĩrĩa marĩire na indo icokio. Tondũ gũtirĩ cira mũnene ta wa ũthoni ũgĩkua. Gũtirĩ cira mũnene ta wa ũthoni ũgĩkua. Cira mũnene ta wa ũthoni ũgĩkua rĩ, wanenehera kũ? Ta rĩu kwa mũhiano niĩ na Wambũi wakwa twĩ mũthuri na mũtumia. Tũngĩthĩnjana ũmũthĩ, tũtuĩke nĩ tũgũtigana na Wambũi. E supposed twathiĩ cira, ciana ciagaywo, na ũtonga ũgaywo na maũndũ marĩa mangĩ mothe mekwo, agĩkinya kwao ũguo, ciana icio ikũrwo kuma kũrĩ niĩ. Tondũ ateka ũguo, we mwatiganire na mũthuri, na ũthoni ũkĩũragwo, na maũndũ mothe magĩthira, no nĩ mwarĩ na ciana, na ndwakũrire ciana ici, ũcituithanie na ithe mũmaciari, nĩgetha ũcoke ũcihande mũhĩrĩga-inĩ, ĩ nĩgetha itũngwo. Angĩkorwo ndwekire ũguo, na mwana atuithanio, ngwĩciria ndanoga, na mwana angĩtuithanio, ngoima ĩyo yamũtuithania nĩyo ĩmũcokagia mũhĩrĩga-inĩ, tondũ mwana ndagĩtigagwo rĩera-inĩ. Ta we angĩkorwo ararĩ mũcera wa mbarĩ ya mwenda ta niĩ, atuithanio, angĩkorwo ararĩ mũcera wa mbarĩ ya mwenda ta niĩ, mwana ũcio atuithanio, automatically acokaga mũhĩrĩga wa nyina. Kĩrĩa akoragwo atigĩtie no ũithe. Akoragwo mũhĩrĩga-inĩ wa nyina. Angĩkorwo mwatiganire na mũthuri na mũgĩthĩnjanwo na ũhoro wothe ũgĩthira na mũgĩtigana we wĩ single mother rĩu, nĩ weikaririe, na ndũrĩ watuithania ciana ici na ithe mũmaciari, maroho ma kwa ithe no megũbuata ciana ici. Kĩrĩa gĩkagwo kwa ithe, mĩtugo ĩyo wathũrire ya mũthuri ĩ thĩiniĩ wa ciana ici tondũ ĩ thĩiniĩ wa genes cia ciana ici. Koguo the best thing nĩ matuithanio angĩkorwo mũtigacokanwo. Tondũ angĩkorwo wĩna ciana, mwana ũyũ no aka demand kwenda kũmenya ithe nũ. Ta rĩu ngũkwĩrĩte niĩ nĩ Togino na Wambũi tũtigane ũmũthĩ na tũtigũtigana tondũ ndoiga ndamatua. Tũtigane ũmũthĩ na twĩna ciana. Ciana ici rĩrĩa cikaigana tondũ nĩ cinjũĩ, ciana ciakwa angĩkagĩa kahĩĩ agagatua Togino, angĩkagĩa kairĩtu agagatua Wambũi, o arĩa matiganire. Nĩ macokanio nĩ ciana kana matinacokanio? Thabarĩ ĩno ti yakwa ndĩ ika nĩ itũ na inyuĩ nĩ twaranagĩria. Nĩ kĩũria ndamũria, thoguo na nyũkwa nĩ matiganire na magĩtigana kaimana. Thoguo erĩ Ũbondo nake nyũkwa ena gũkũ Mũrang'a Kaharatĩ. Nĩ matiganire na mena ciana. Na nginya ũthoni nĩ woragirwo na kana magĩthiĩ divorce na ũhoro ũcio wothe ũgĩthira. Hmm? Nginya ũhoro ũcio wothe ũgĩthira. Nĩ matiganire na ũhoro ũcio wothe nĩ wathira na mena ciana. Na mena ciana rĩ, ciana ici nĩ ciamaciara, nĩ ciamacokania kana itinamacokania? Reke tũrore ũrĩa mũroiga. Ciana ici nĩ ciacokania ithe na nyina hamwe kana itinamacokania? Nĩgetha mũmenye ũthoni ũngĩkua nĩkĩo ũnenehaga. Na nĩkĩo mwatigana na mũthuri na nĩ watua matua kũu ndũgacoka, tuithania ciana, ciehererie ngĩko na njai na mbĩtĩka cia kwa mũthuri. Eheria ciana icio cikare ci independent, cicoke mũhĩrĩga-inĩ waku, ũcoke woe mũrũ wa nyũkwa amatũnge na ngoima amaingĩrie mũhĩrĩga-inĩ. To nginya njoe ciana cia mwarĩ wa maitũ tondũ nĩ nyuma kwa mũthuri, no niĩ ndĩ gĩthũmba ndingĩka igongona rĩu. Mũrũ wa maitũ gĩthaiga amoe amekĩre ngwaro amaciare na mbũri amahe ũithe. Ndiũĩ kana twĩ hamwe? Reke tuone ũrĩa mũraiga. Na mũndũ ũngĩnyonera mũndũ wĩtagwo Njogu, mũndũ ũngĩnyonera Njogu mwĩthaga wa kũrĩa Njeremani ageithio mũno na erwo nĩ ngatho. Mwene Nyaga amũrathime. Asanti sana. Haya. Kĩnyanjui wa Mũgũrũ nĩ mũriũ wakwa, nĩ mũgathigia mũihwa na gaciko kuma kũrĩa rũgũrũ rũirũ ngingo, akanjĩra mambaga maheo mahatha, kairĩtu na kahĩĩ. Waheo mahatha, mahatha matitigithũkanagio. Ũngĩkagĩa mahatha na ũrabangĩte kũgĩa thoguo, ũgĩe mahatha tũhĩĩ twĩrĩ, ũmatuaga thoguo na mũrũ wa nyũkwa. Angĩkorwo nĩ kahĩĩ na kairĩtu ũmatuaga thoguo na nyũkwa. Ti atĩ kamwe ũtue kwanyu kau kangĩ kwa mũtumia, no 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 no. Mwana ũrĩa mũkũrũ hĩndĩ ciothe ũrĩa waciarirwo atuagwo atuagwo kwanyu kwa mwanake, ũcio ũngĩ atuagwo kwa mũtumia. Rĩu ningĩ ũgacoka kwa mwanake, ningĩ ũgathiĩ kwa mũtumia, rĩu ningĩ kwa mwanake ũgathiĩ kwa mũtumia. Ũguo nĩguo gũthiaga hĩndĩ ciothe. Reke tuone ũrĩa mũraiga. Ndatheka ndaitwo nĩ mata nĩ ũndũ wa Wambũi wa Njũgũna akĩnjĩra thayũ mũthamaki, ririkana kĩũria gĩakwa kĩa ira kĩa ngũkũ yagũrirwo na ndĩrekagia na ĩkiuma kwa mwene nĩ yarekagia. Reke ngwĩre ona itarĩkĩtie message yaku, maciaro gwaku mena problem, maciaro gwaku kwĩna problem tondũ wagũra ndwamĩtuithanirie na nĩkĩo ũgũkora nginya gwaku kwĩ maũndũ mangĩ matarĩ na maciaro. Tiga ngũkũ tu, ona thiĩ mũgũnda, rora marigũ, maembe, makorobia, waru, rora mahiũ, rora gwaku gwaku nyũmba. Reke tũrĩkie ndũmĩrĩri ĩno. Naguo mũkondobia nĩ waregire kũruta maciaro, omaga ihonge imwe ũgacoka ũkariũka kũmwe. Ndakwĩra kwĩna thĩna wa maciaro? Njetha, ũkathingĩra twarie. Gakũrũ Gĩtahi, mĩruru ĩhandagwo atĩa? Nĩa marĩaga nyama icio? Mũthamaki aingĩ aitũ nĩtũngĩhatĩte mĩciĩ ĩthere tũhone. No mũreke rũciũ twarie ũhoro wa mĩruru? Rũciũ. Rũciũ ona nĩngekĩra show thingira. Tũkĩaria cia mĩruru. Wangui wa Saragũ mũnjirũ witũ nĩ ngatho. Mwandĩki wa Mwangi ndĩna kĩeha kĩnene mũno mũthamaki. Nĩngugĩte kaũndũ mwena ũrĩa ũngĩ mere matikanecokie. Ti kwega, ti kwega mwanĩki wa Mwangi, tũtethaithana rĩ, ti kwega. Mũthamaki no nyende twaranĩrie ndĩna tũũndũ tũigana ũna tũrathumbũra mũno ma. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0777 145 161 0777 145 161 na hihi ũngĩenda kũni support nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ namba ĩyo ĩngĩ nĩ 0722 145 161 na ĩthomaga Patrick N Kago na nĩ ngatho. Aya mũndũ ũgwĩtwo Isaac Ndukuru asanti nĩ ndakuona. Isaac Ndĩritũ nĩ thayũ njamba itũ geithĩka nĩ Ndĩritũ wa Ngũgĩ wa Brookside asanti. Frederick Ngũgĩ Kĩnyanjui wa Mũgo nĩ ndakuona. Kijani thayũ wa Wandĩkũ from Nyamũmbi. Teresia Mwangi nĩ ndakuona thayũ thayũ mũthamaki ũcio nĩ mwarĩ wa maitũ ũkoragwo kũrĩa kũrĩa kũnene kũnene nĩ ngatho wa maitũ. Jose JB ndikuga nĩ kũ ndũgathĩnio nĩ andũ. Jose JB akanjĩra thayũ njĩtĩkĩria ngũtĩe atĩrĩ mwana agũra nyina atĩa eh? Mwana agũraga nyina atĩa kana ũkwendaga kuga atĩa? Mia baba Mwangi mbũgũ ciaku nĩ irangia mũno ndiũĩ nĩkĩ kĩũru. Nĩngamũnyitithania rũciũ ũmũhe mbũgũ na nĩ thayũ. Joshua Mũturi Nyambura nĩwagĩra mũthamaki asanti. Eunice Wanjikũ nĩ mother in law nĩ nyina wa mũtumia wakwa nĩ maitũ Mũthoni akanjĩra hi son we are together. Nĩ ngatho mũno mum nĩ wa gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ Ngai akũrathime na akũhe matukũ maingĩ. Nĩngenaga nĩ ũndũ wa support yaku. Nĩ ũngenagia nĩ wanjiarĩire kĩndũ gĩa bata, wanjiarire goro na nĩ ngatho maitũ. Mwene Nyaga arokuongerera matukũ na ongerere kĩrĩa gĩothe ũrabatara, na makĩria akũige tũkuonage tũgakena tondũ wĩ cũcũ wa twana twakwa. Nĩ ngatho maitũ, nĩ ngenaga mũno nĩwe, wĩ wa bata mũtũrĩre-inĩ wakwa. Asanti mum. Jose JB thayũ mwana agũraga nyina atĩa angĩkwo ithe nĩmatiganĩte na nyina? Kĩu nĩ kĩrĩa tũkandandũra rũciũ ona ndona ndingĩhota gũcokia kĩũria kĩngĩ tũramba kũrangĩra o kĩu kĩmwe tondũ na mathaa hatikĩrĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Mũgacikũ Chege Gĩtaũ nĩ ngatho nĩ ndakuona Kabesh Mbũrũ ĩyo ya Kiambu ona ndĩnaikara kũu waria. Ũmũthĩ nĩ wona ũrĩa andũ magweteire magwetereire nĩ thayũ. Ĩĩ na bado Kiambu bado bado. Isaac Ndukuru asanti. Ĩĩ nĩ macokanio, yes nĩ macokanio. David Inamwagika, ũhoro nĩ mũnene ũyũ. Jane Wax Kawanji, kids have brought them together by giving birth to them. Na Jane Wax Kawanji, menyerera answers. Mũnjirũ mbarĩ ya Karũgia nĩ macokania biũ, yes. Moses Campos nĩ macokanĩtwo biũ. Njeri Ndũng'ũ nĩ macokanwo. Wanjirũ nyamũ nĩ macokanwo, Anto wa Kathĩ, mũthamaki tũthomithie ũhoro wa njohi tondũ ndathire handũ ngĩona ciana ikĩnyua njohi ĩrĩa yagũraga nyina, no wega ũguo kana nĩ mũtino ũrĩkũ wĩho? Nĩ tũraingĩrire ũhoro wa ũthoni na tũkũũthiĩ step by step, ĩĩ tũgũkinya nginya hau ha njohi. Anura Kibs Akanja nĩma nĩmacokanio, Kevin Kĩũnjũri nĩmacokanio, Sarah Mwangi nĩmacokanio angĩkorwo mũthuri agũranĩte kuma ndũrĩrĩ ingĩ, kĩu nĩ kĩrĩra, twĩ ũthoni-inĩ rĩu na kĩu nĩ kĩrĩra kĩandandũku na nĩtũkwaranĩria. Mũndũ wĩtagwo Kĩhara Gĩcerũ Mũnjirũ nduithanio ĩ kĩagararu, nĩ gũkũringana. Joyce Ngarũro ũcio nĩ mwana wa my sister, kĩnjĩra nĩ thayũ, ũcio nĩ maitũ witũ Gathiori e mĩtambo-inĩ. Paul Kanyamaina twĩ hamwe mũno mũthamaki Mwaũra wa Gathũmbĩ akanjĩra ũyũ Mwaũra wa Mombatha twĩ thayũ mũgumo ũroiga atĩa? Ndienda kwaria ũhoro ũcio niĩ, niĩ ndienda kwaria tondũ nĩ ndanĩrĩire andũ magĩthondeka nĩ kũgũrũka ngũrũkĩte kana ndireciria wega. Koguo niĩ ndeto icio mũndũ ũgwĩtwo mũndũ wa Gathũngũ ndienda gũciaria, ĩĩ wa Gathũmbĩ ndienda gũciaria. Wangũi Gatuhĩ, gatu kau waiga ke Nyĩrĩ nĩ karĩkũ? Ndienda kwaria ndeto icio. John Njihia, John Njihia thayũ mũthamaki, we ndagwĩta ũndũ ũkanũti handũ, wahinga ũkamenya nĩ wahinga. Peter Cyrus, Maina Senior, Major Maina, George Kaanti, nĩ ũkuona ũrĩa ũkirĩte wega no ritho ũrakũra. Mheshimiwa Coro maĩ ekũ ũmũthĩ? Aya, mũndũ ũgwĩtwo Esther Nderi, twĩre tu ma, mũgumo ũrahĩa nĩkĩ, reke tũmenye tu. Aya, David Kamau, ndagũrĩra mũthamaki, amba ũnjĩre nĩkĩ wĩkĩte ndira. Paul Wambũgũ, thingira waku ũkoragwo kũ? Thingira wakwa wĩ Kimbo. We wakinya Kimbo hũrĩra, thingira wakwa wĩ Kimbo. Kimbo ĩ wahĩtũka Ruiru umĩte na Nairobi, na wahĩtũka Toro umĩte na Thika. Kimbo, wakinya Kimbo hũrĩra. Jackie Winchester Wilson ndĩrakuona. Lydia Kĩboci, thayũ mũtumia angĩthiĩ ũkiri-inĩ mbere ya mũthuri no ekĩrwo hukũro nĩ mũthuri, nĩ tũrĩkinya hau nĩ tũreria kĩrĩra kĩu nĩ bangĩte mwaka wothe twakinyanĩrio nĩ mwene Nyaga nĩ bangĩte program ya program no tuge kũrĩ tũrĩcenjagia tondũ nĩ kũrĩ bata na bata mũhiũ. Mpenda kuni kanjĩra tuned sare sare kĩnyũmũ ndikwĩrĩgĩte wa maitũ wathire kũ? Nĩndakena mũno nĩgũkuona ũkĩnjĩra thayũ mũthamaki happy new year na ngakwendithĩria mwaka mwerũ mwega wĩna irathimo ũtarĩ ngeko. Susan Kasango Njeri Mũgo thayũ mũcere witũ nĩndakena mũno Njeri witũ nĩ ũndũ wa gũcerera mũthamaki twatindania mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho mũno Mwene Nyaga akũrathime na akũrangĩre na akũgitĩre na ahingie merirĩria na matanya ma ngoro yaku. Na nĩ ngatho. Elisha Wadia akanjĩra thayũ mũthamaki ndagũrĩra moko makwa. Samuel Njenga Raphael CMB mũthamaki nĩ ngwenda gũka thingira nĩ kũ mũthuri na nĩ thayũ thingira wakwa wĩ Kimbo we wakinya Kimbo ũnjĩre. Na niĩ ndungataga thikũ cio. Haya. Steve Ngogi akanjĩra tuned. Wilson Macharia thayũ TT mũgumo kũhĩa nĩ kuga atĩ ndienda kwaria ndeto icio. David Joe Mũtuĩri akanjĩra thayũ mũthamaki nĩ Dave Joe kuma Embu Runyenjes inaweza kuwa ni nini nikipata mtoto first born ni mzae mzazi wa bibi yangu kwa jambo ama kusema asanti kwa kunipea support. Nipigie kesho. Ningĩra thimũ rũciũ. Bũrĩra thimũ rũciũ tutaongea. Joseph Sege na mũtuĩri he kamwaki kahĩtũkagĩra haha ũguo no nĩtũgũkĩaria ndeto icio. Njogu Peter Kariuki Mwaũra Kanja Mũthamaki nĩngwenda gũka thingira karibu sana. Charles Babake Ian gũtuithania mũgũnda na athoni aitũ a mwena wa Ithanga tũkũmeka atĩa kana tũkũmeta a mbarĩ ya Warigia? Reke ndige kũingĩra kĩũria kĩu, nyendaga gũka ithaa rĩmwe na rĩtigarĩtie hanini, ũkanjũria rũciũ nĩngaririkana. Jeffrey Mwaũra mũthuri thai, angĩkorwo nĩ waciarĩte thoguo wacoka wagĩa mahatha kahĩĩ na kairĩtu, thayũ twĩre tuma. Angĩkorwo nĩ waciarĩte thoguo, na rita rĩrĩ mũgũbangaga gũthiĩ kwa mũtumia, ũgũtua kwa mũtumia. No angĩkorwo mũgũkaga kwanyu, na nĩ ũgũciarĩte thoguo, na nĩ wagĩa kahĩĩ na kairĩtu, kairĩtu ũtue nyũkwa okorwo ndũrarĩ na nyũkwa, kahĩĩ ũtue mũrũ wa nyũkwa ũrĩa mũkũrũ. Yes. Nancy Wanjiru, asanti. Njaga Irũngũ, mwanake nyarũme athiĩte ũkiri-inĩ angĩtwarĩra ũ mbũri cia matũ mama wa kĩahũ-inĩ. Aya, Wambũi Njũgũna nĩ thayũ mũthamaki na nĩ ngatho nĩ kũnjokeria ciũria icio nĩ ngũgwetha. Asanti Julia Mugambi Ndũng'ũ, nawe ndakuona Samson Thompson, wĩ matũ nĩ aigue na wa maitho wa maitho ti wa rũthiomi na mũndũ mũgo ndaiguagwo kwao. Nĩ ma tondũ kwĩragwo mũndũ mũgo wa itũra ndagaga. Ndonagwo ta kĩene. Esther Njeri asanti mwanĩki wa Mwangi wa Mbũi we ta thiĩ thingira ona ihenya na ũthiĩ kwa mũthamaki ti kũu ũrerwo nĩ arata. Nĩ sawa, nĩ sawa, ndĩmũtarĩra mathingira haha. Inyuĩ ndĩmũtarĩra. Felix, Felix Ndegwa, Happy New Year mũthamaki, hope you are doing well there at your thingira, new things in store. I know mwene Nyaga akũrathime. Asanti Felix Ndegwa, asanti sana na nitakutafuta. David wa Kĩirũ thayũ mwana witũ salimia mbarĩ yothe ya wa Kĩirũ mekĩgaa mũtatĩ Gatũndũ South. Mwangi Laureen Lema thayũ TT long time. John Buthia nĩ thayũ mũthamaki. Omi Mũriũki nĩ ndakuona thayũ nda yakwa nĩkĩ thĩna? Hũrĩra rũciũ twarie. David wa Kĩirũ nĩ tũrakena nĩ kĩrĩra gĩkĩ thayũ gĩkũyũ. Gĩtonga wa Kĩoi nĩ thayũ mũthamaki. Marare Locks. Homa nĩ ĩrathirire mũndũ ũgwĩtwo Gĩtonga wa Kĩoi tondũ ndĩrona wĩna kahoma. Haya nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rekei nginyie hau nĩ ndanoga tondũ ona rũciũ no mũthenya. Kũrĩ andũ maigana ũna we mani support na nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa support yanyu. Nĩ ngenaga mũno mũkĩnyitĩrĩra, Mwene Nyaga amũrathimage na amũrangagĩre. Nĩ ngenaga mũno nĩ support yanyu. Mũndũ ũgwĩtwo Chris Kubai, Chris Kubai asanti, ndũmĩrĩri yaku nĩ yakinya nĩ ndamĩona. Francis Wambui asanti, ndũmĩrĩri yaku nĩ yakinya. Wilson Nyambura, onawe nĩ ngatho ndũmĩrĩri yaku nĩ yakinya. Inyuĩ mwandũmĩra message ici cia njĩra ya gũ support tabarĩra, ndacokia ngatho. Nĩ wega muoe message ici mũndũmĩre WhatsApp-inĩ nĩgetha ngũhere ũhoro hau kũringana na message. Ũ copy message ĩno ũmĩ paste thĩinĩ wa WhatsApp nĩgetha ngũhe ũhoro na message o ĩyo yaku. Na nĩ ngatho. Mwene Nyaga amũrathime na amũrangĩre. Maina wa Cira Bernard, mũndũ angĩenda gũkuona personally ũngĩoneka kũ? Ndĩ muoneki mũno, na nĩkĩo mangĩranjĩra ndige gũthiĩ, no maguka nĩ maranjĩra nyumagare. Sofia Kari Gatuni, salimika, asanti sana, Ngatia waku bai, thayũ mũthuri. Maina wa Cira Bernard, ti mũndũ angĩenda kũnyona angĩnyona kũ personally, no ũnyoneire Kimbo on Thika Road, Ruiru Kimbo on Thika Road, kũu nĩkuo ũngĩnyona. Sophie Kari Gatuni, asanti. Ndagũrĩra moko mũthamaki nĩmoinĩkĩte. Elisha Wandia, hũrĩra thimũ rũciũ twarie. Pauline Kĩbithe thayũ mũthamaki, ndorera thabarĩ, ngora WhatsApp mũndũ ũgwĩtwo Kĩbithe. Nĩkĩ thũng'wa ciĩkĩte Kĩbithe? Ngora WhatsApp nĩ tũkwaria kũgerera 0777 145 161. Na arĩa mena private number yakwa ya WhatsApp mũtige kũheana. Itangĩhe mũndũ tigai kũheana namba ĩyo. Mwandĩki wa Mwangi Akanja tũkũrũgama nawe nginya mũico meite. Thank you sir. Nĩ ngatho mũndũ mũgo witũ. Nyoike wa Njathi amũkĩra rũgeithi na ti kwega. Yes nĩ njũĩ ũguo. Nĩ ndĩramenya. Najua, mimi najua. Mimi ninajua. Na ndigũcoka kwaria ũhoro wa bũrũri, ndigũcoka kwaria ũhoro wa itũra, ndigũcoka kwaria ũhoro wa thĩ, ndĩraria ũhoro wa mũndũ individually. Arĩa mena bũrũri reke maũ manage, na arĩa mena thĩ reke mamĩ manage. Reke twaragie ndeto iria citũkoniĩ, icio cia bũrũri ndigũcoka gũciaria kuma ũmũthĩ. Ona ingĩkorwo na ũrathi wa kũ kana kũ, hiyo nanyamazia, hiyo nanyamazia na kanyangia. Mnaitanga kukanyagia, hiyo ndio nitakanyagia kabisa. Ũhoro wa bũrũri ndigũcoka kwaria. No, no, ũi Ngai, tũiguĩre tha baba, tondũ ti wĩra tũreka. Heho ĩrĩa ĩkũnyita andũ. Wachisami nĩ ngatho, Francis Wambui Babarion, Kijani thayũ mũthamaki, mwarĩ wa Nyambura nawe nĩ ngatho. Ndigũkĩria hau, ona niĩ ndĩ mũndũ na ndĩrabatara mathaa na bamĩrĩ yakwa, nĩgetha menye ciana ciatinda atĩa, homework ndĩirĩkirie na kĩ na kĩ. Nĩngwĩrĩtwo ndĩmũgeithie na maitũ wanyu, ta Wambui wa Tongino. Nĩakũnjĩrĩte ndĩmũgeithie ndoka, na njũĩ nĩmwamũkĩra ngeithi cia maitũguo, naniĩ nĩngũmũtwarĩra cianyu, nĩngũmũgeithia. Na nĩ ngatho. Mũndũ ũngĩnyenda no ũhũrĩre namba icio ndaheana, kana ũnyandĩkĩre WhatsApp. Nyendaga WhatsApp mũno, na WhatsApp ndiendaga mũno wandĩke, nyendaga ũhihinye ka microphone karĩa ũ record audio, ũhinyĩrĩirie ũ record uge maũndũ marĩa mothe ũkwenda kuga, nĩgetha ndatua gũgũcokeria, hihinya audio ĩyo ngũcokerie, ngũbabanũrĩre wega gũkĩra gũtinda tũkĩandĩka, tondũ andũ aya othe, ndĩrarorire Facebook ndĩrona ndĩna 12 million audience. Andũ acio othe mangĩnyandĩkĩra ndingĩhota gũcokia. Ndikwenda andũ mone tarĩ gũtũrĩka. Ndĩracoka ndĩrarora thimũ yakwa ndĩrona ĩna contact ngiri eighty kĩ. I think ĩrathomaga 89 something. Na ndĩna contact ingĩ ta 2000 kana ithatũ itacĩvĩte. Rĩu koguo Shiko Mama Kejo Irene ndikwĩrĩgĩte nĩ ngatho nĩ gũka Kĩnyanjui wa mũgoka njĩra thayũ thayũ maitũ nĩ sawa ĩĩ ona ndamuona mĩtambo-inĩ mĩtambo-inĩ nĩ ngatho Wambũi wakwa asanti Ngai akũrathime na akũhe matukũ maingĩ na ahingie merirĩria na matanya ma ngoro yaku wĩ wa bata thĩinĩ wa rũrĩrĩ rũrũ asanti sana mama nĩ ngatho asanti I'm very proud of you nĩ ngenaga mũno asanti nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio mũgĩe na ũtukũ mwega arĩa akorwo nĩ mũthenya mũtinde wega na mũmenyerere heho mũito ũcio wa heho na mũndũ amenyerere thakame yake chunga damu yako tĩri nĩ ũretia thakame andũ mamenyerere thakame ciao rega kataa na damu yako no mũririkane bũrũri ũyũ witũ o ndakorwo ndaiga ndigũcoka kwaria cia bũrũri chana nayo ti wakwa niĩ Niĩ onakorwo ndorio no kũũthama andũ marahingĩra YouTube magĩte kũhinga cia pornography nĩkĩ? Over 62 million sites no cia kĩrĩra nĩcio marahinga nĩgetha andũ matikarutwo kombo-inĩ nĩgetha andũ matikemenye ti ũhoro no niĩ ndirĩ hinya and my father is nobody ndoĩkaine gwitũ mũndũ ũrĩa wĩ ngumo mũno nĩ niĩ na nĩ rĩtwa rĩa kwĩyethera rĩu niĩ ona ingĩaria rĩ ũkiugaga karĩ o mũthĩni wa harwo na hau Perpetua Shirũ asanti Wambui wa Njũgũna thayũ mũthamaki Kimbo nĩ harĩa toro mwena ũyũ ũngĩ kana yes Mũgane Mathethiũ haiya Tiga nĩndĩratuĩkire mũtonyi rĩu ndĩraumire kwa Neno nĩkĩ kĩraroragwo nĩgetha nduĩke mũtonyi Mũgana tiga kwenda kwaria ta mũndũ mũkĩgu tondũ ndũrĩ mũndũ mũkĩgu na ndaigĩte ndirenda kũrakara mwaka ũyũ na ũngĩthaka naniĩ no ngũ block Iheo ciothe nĩ Ngai ũheanaga na Ngai ndaroraga ũciarĩtwo nũ, umĩte kũ, kwanyu nĩ kũ, ũthomete nginya ha, history yaku ĩroiga ũkoretwo kũ, kana ũkoretwo ũgĩka atĩa. Ngai atua gũkũrathima gũtirĩ mũndũ a consult aga nĩ instant, nĩ hau hau mũtũrĩre waku ũgacenjia. Ngai no acenjie mũtũrĩre wakwa ũmũthĩ na ndiganĩrwo nĩ marĩa mothe hetũkĩire kuma rũciũ ndũre mũtũrĩre ũngĩ. Koguo mũgane ũkĩaria tumia huku na ndinakwĩra na ũru ona nĩ njũĩ ndũkũragia na ũru no ũkĩaria tamba wĩcirie. Angĩkorwo ũratigĩte kana gagĩkuruma rĩ, kana kau nĩ kahũrĩirwo mũcumarĩ kana gakahakwo super glue atĩ gatigakũra kana na getware na magũrũ, mũkabi ndatũraga riumĩrĩro. Ndaigire ndigũcoka kũrakara, I'm trying as much as I can, ndĩrageria ũrĩa wothe ingĩhota ndigacoke kũrakara. Koguo mũgane ndinakwarĩria ũru na angĩkorwo ndakũhĩnga pole, thiĩ page-inĩ yakwa harĩa igũrũ, wĩkĩre ka notification karĩa getagwo block, ka icon kau ũhutie hau ũ block kana ũ unfollow, it cost you nothing. Kana uge you are not interested. Mũgane wĩ ũmwe tu, wĩ gatata tu ka maguta thĩinĩ wa maĩ maya mothe. Tũtikũreka ũthũkie maĩ maya, ndigũkũ block, I will not block you. Ndigũkũ block. Tondũ niĩ njugaga mũndũ wothe ũkaga kũnyĩndorera ndokaga by mistake kana coincidence kana accident. Hena gĩtũmi tondũ ndĩna ndũmĩrĩri yaku, I have your message. Na nĩ thayũ. Na ndikwaria ciaku rĩngĩ niĩ. Mũnjirũ mbere ya Karũgia mũtĩ ũtarĩ matunda ndũikagĩrio mahiga mũthamaki tiga kũrakara. Ndirakarĩte, I'm not angry. Ndirakarĩte ona hanini. Esther Njeri tigana na mũgane, Wairegi wa Wangeci mũgane Mahethio nĩguo ki. We ndũĩ we. Gũkũ nĩ kũrĩ professional abusers tũmetaga PAs. Ndiũĩ mekũ matarĩ mĩtambo-inĩ, no ũrumwo ũre magũrũ we. Ũgũthiaga Juja ũgarũrũke ũgerere ĩno ya Nyahururu, ũke ũguo ũgere ya Naivasha, ũgere ũguo Nyahururu Njabini ũguo, ũgere ya gwa Kũng'ũ Gĩcaũ, ũthiĩ nginya Mũiga, ũke Nyĩrĩ, ũingĩre ngari ũke Karatina ũke Keno, ũke Thĩka ũke Juja handũ ũngĩgerire ĩno. Jane Wanjikũ nĩoka, Field Marshal tigana na mũgane, tũtiramũgana. Mwanĩki wa Mwangi tigana nake, ũtakĩrĩaga gwake, wũi nĩwambĩrĩrio, mũgane ndũre kaba kaba nĩtuoka woka ngĩrĩkia Peter Macharia asanti John Mbuthia wũi mũthamaki usikasirike haki niĩ ndirakarĩte ona hanini niĩ ndĩigire ndicoka kũrakara marakara maikaraga ngoro-inĩ cia irimũ. Ah, tũtigana nake tũtirĩaga gwake Aya. Aya, okay. Wairegi wa Ngeci, asanti. Perpetua, thayũ wa Ngai ũrogĩa nawe, asanti. Wambũgũ Mũrũgũ WM. Ũndũ nginya nĩ mheshimiwa Wawerũ wa Wambũgũ wa Chege wa Mombatha ageithio mũno. Ah, Perpetua Shirũ mbara ti yaku nĩ ya Jehova, nĩ sawa. Gathirũ Kamau ndũkarakare mũthamaki. Kawangeci Sane thayũ mũthamaki mwene Nyaga ena hinya. Moses Campos wamenya ũkoige. George Georgina nĩ thayũ. Eh? Mwarĩki wa Mwangi atakĩrĩ gwaku. Aya. Wachisami, okay, asanti, asanti, asanti. Nĩ ũkũmenya niĩ ndikamagwo na mahehu no nginya wambe ũrarie. Mary Kamau nĩ thayũ mũthamaki, nĩ waganwo mũno mũgane nĩ Esther Njeri. Gĩcũkĩ wa Njoroge nĩ thayũ mũthamaki. Kabete gwathiĩ atĩa? Esther Njeri nĩkĩ ngoro? Roho imefanya nini? Pole. Emily Mũthoni akanjĩra thayũ. Emily nĩ ngũgwetha. Aya Mũnjirũ mbarĩ ya Karũgia. Mũgane tiga mehemehe. Ũrĩ o ũkombo-inĩ? Aya. Sharon Harris Mũcera ndũmwĩre onake atuĩke tũmũgirie nĩguo akirie mehemehe. Kĩnyanjui wa mũgo mũgo atĩ mũgane wamenya ũgatũroge. Wũi. Mũgane mũgane kwanja wetwo nĩ mwandĩki wa Mwangi caitani. Ire ndigocaga kũrakara niĩ gĩcoke karia thayũ thayũ titi Tangi wa Karo thayũ mũthamaki gwa Kong'o nĩkuo gwitũ wow ũhoro ũcio nĩ mwega aya Gathirũ Kamau mũgane nĩ athiĩ athugume akome. Mũrĩ oruma. Sharon Harris mũcera ndũmĩrĩra onake okay. Niĩ mwendete kũngenia. Simon Mwangi Ringu ti mũgumo wa hĩa Kiambu waiga atĩa na nĩ thayũ. Icio ndirenda kwaria tondũ ndanĩrĩire tene. Etererai nĩ mũkuona nĩ mũkũigua. Mũnjiri wa ngui wa Caragu, tigana nake nĩkĩ aratũhe, nĩ athiĩ na kũu. John Njĩia, mũgane tigana na kĩheo kĩene, ndũhoe Ngai akũhe gĩaku, ndume gũkũ na gũtirĩ mũndũ ũgwĩtire, shindwe. Mũgane eheria ngi nyama-inĩ, nĩ mũnjirũ wa ngui wa Caragu. Six mwa, six mwa, nĩ thayũ TT, Peter Macharia, nĩ ndoka mũthamaki. Nĩkĩ mwanake arehe mehemehe ũguo? Haya, G minor nĩ thayũ. Reke nginyie hau, ndambararia njara ciakwa ndaiga mwene Nyaga amũrathime na ndohora irathimo cianyu. Ndaiga cingĩrokinyanĩra, mũngĩrotuĩka kĩrĩa mwĩrirĩirie. Mwene Nyaga amũrangĩre na amũgitĩre, nĩ ndĩmwendete kuma ngoro-inĩ yakwa gĩtina. Na niĩ ngĩtheka thekagio nĩ rũrĩrĩ, na ngĩrĩra ndĩragio nĩ rũrĩrĩ. Niĩ ngũtũra kwĩ rũrĩrĩ, ngũtũra ndungataga rũrĩrĩ. Na ngũtũra ndungataga Mwene Nyaga, na ngũtũra ndungataga Ngai ũcio wa ma, na mũtheru, na mũthingu, na mũmbi mũmbũri ũcio wombire gũkũ tũikaraga. Kaba wĩkenera awa witũ, ũcio nĩ Sarah Mwangi, Peter Macharia nĩkĩ thayũ mũthamaki? Aya Mwanĩki wa Mwangi, tũtindaga Tũtiendaga wana kichwa kubwa na tumbo akili hakuna. Ũgũkũnjũraga. Niĩ ndoigire ndigũcoka kũrakara na ndigũcoka kũrumana ndĩna arumani gũkũ. Professional abusers. Professional abusers and chasers. Rĩu tu thikũ ici tũrameta pack. Professional abusers and chasers. Magakũruma na magakũingata. Hĩndĩ ĩngĩ woka mũgana nĩ ũgakiria mũhaha. Aya, Moses Campos, thayũ thayũ, ũtukũ mwega. Demis Francis, thayũ mũthamaki, kĩoyoyo kĩa ritho mwena wa ũrĩo nĩ kuga atĩa na nĩ thayũ. Mwena wa ũrĩo nĩ mũnyaka, mwena wa ũmotho nĩ maithori. Gĩcũkĩ Karia, mũgane, tũkũmũtwara Lang'ata Crimination. Haiya. Thayũ mũno, okay. Sharon Harris, mwanĩki wa Mwangi, anga ũrĩ mwaki we. Mwanĩki wa Mwangi nĩ kahora reke ndĩmwĩre. Noga ũrĩa wĩna mwanake ũyũ ma. Eh? Tigai tu. Mũtimũĩ wega inyuĩ. Inyuĩ. Come late and good night. Anne wa Maina, nĩ wacererwo mũno ũmũthĩ. Asanteni sana. Mũgĩe na ũtukũ mwega na nĩ nyaga mũrangĩre na mũgitĩre. Ndĩmwendete kuma ngoro-inĩ yakwa gĩtina. Asanteni, asanteni sana. Nĩ ngatho cia mwanya. Mwene nyaga mũrathime na mũrangĩre. Arĩa mũtanyĩte mĩnyaka na maũndũ mega, Mwene Nyaga aromahingia. Arĩa mũtanyĩte maũru, mangĩrotoma na mangĩrohuka na mangĩrothira. Nao arĩa marenda maũndũ mao magĩrĩre, Mwene Nyaga aromũiguĩra tha, aromũkinyanĩria. Mwanĩki wa Mwangi ndakamagwo na mahehu, na Moses Campbell akaiga titi cokera hau ha kĩoyoyo, Mwangi wa Gĩtuanja. Reke twarie rũciũ, ndagĩka nĩ ciathira, ndiendaga gũkĩria. Tũikarĩte ithaa rĩmwe na ndagĩka cigana? Ithaa rĩmwe na ndagĩka ithathatũ. Koguo rekei tũrĩkie. Nĩ ngatho, nĩ ngatho, nĩ ngatho. Mũndũ wothe wa share video ĩno, asanti sana. We wamĩigua, digest. Tanuka ciugo icio, nĩgetha ĩgũkinyĩre. We ũreciria nĩ gwĩtua ndĩretua? Niĩ ti niĩ tũkũrũa nawe. Tũkũrũa na Ngai ũrĩa wandũmire wĩra-inĩ ũyũ. Tondũ ti niĩ ndetũmire. Nyumĩte kũnene ingĩgakinya. Ndarĩ nginya na kora ya haha niĩ ũrona haha. Ngĩmĩiga thĩ ndaimĩrĩrwo nĩ ũtheri wa Mwene Nyaga. Nĩ ngatho Mwene Nyaga amũrangĩre na amũgitĩre. Asanti, asanti sana. Nĩ ngatho cia mwanya Mwangi wa Gĩtuanja. Peter Macharia na mwandĩki wa Mwangi wa Mbũgũ Mũrũgũ WM na Elizabeth Taylor Gamba ndakũgeithia ndageithĩka Steve Ngugi asanti wakorwo tũkĩrĩkia Sharon Harris akanjĩra mwandĩki wa Mwangi nĩ ngũgwetha ona kũrĩ handũ nyonire woria kĩũria asanti kĩrĩa makũheaga makwendagĩrie nĩ sawa sawa mwandĩki wa Mwangi reke tũrĩkĩrie na ndũmĩrĩri ya mũndũ mũgo ũgwĩtwo mwandĩki wa Mwangi nĩ atũmĩte andũ aingĩ mũno kũrĩ niĩ na ndĩmũrangĩrĩte mũno na ti kwĩgana Reke wendi wa Ngai ũhinge, niĩ njage ho, Ngai onekane na amũrathime. Asanteni sana. Naguo ũru wothe ũngĩrocoka thutha, asanti. Nĩ ngatho, Mwene Nyaga amũrathime na amũrangĩre. Ndathiĩ icoce, tiriai thayũ, na arĩa kwao gwa gwĩthererũka mũtindie cere na mĩro yanyu ĩngĩrotheca kuororo. Nĩ niĩ wanyu mũthamaki Togno Togno kana TT. Mũcera wa mbarĩ ya Mwenda na Hamarika merĩ mũkũri wa thĩ. Niĩ ndĩ Maina ũrĩa mũkũrũ warĩ ngotho mbere ya Ituĩka, ndĩ Gĩthũmba na ndĩ mwana wa Itiema na ndĩ mũtang'ing'a na mũthamaki wa rũrĩrĩ. Asanti, asanti, asanti sana. Andũ mathiĩ YouTube-inĩ yakwa, YouTube ya tene nĩ yahingirwo, twĩna YouTube njerũ ĩtagwo Thingira wa Togino, andũ nĩ ma subscribe, ũ like na ũ comment na ũ share, nĩgetha mone ona mahinga no tũrahingũrire ĩngĩ. Thingira wa Togino, Thingira wa Togino, ti rĩtwa rĩmwe, Thingira space wa space na Togino. Thingira wa Togino, andũ ma like, ma subscribe na ma share na maũndũ mothe nĩ megũkorwo mathiĩte wega na njĩra ĩgwete. Asanteni sana, mũgĩe na ũtukũ mwega na nĩ thayũ. Nĩ thayũ na nĩ thayũ na nĩ thayũ. Asanti.